Mweri wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana thĩinĩ wa Barothi wa Thayo channel, na twĩ gũkũ kwa mũthuri ũgwĩtwo George Ritho. Nĩnjũĩ no mũririkane mũno George Ritho ti mũgeni thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩ mũthuri watũheire rũgano tũgĩtigwo tũmakĩte, na nĩnjũĩ mwĩroreri witũ nĩ ũkũririkana atĩ George nĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa magereire maũndũ maingĩ na maritũ, na kona uririkana muthuri ndakuonetie uhũrĩtwo nginya rithathi cigana ũna, nĩwe ũcio. Na tondũ he kaũndũ ndaiguire nako ka mwanya, na he kaũndũ ndanotire ge thĩinĩ wake, mũthenya ũmũthĩ ndoiga nĩ ngwenda gũtũngana na mũtumia kĩrorerwa, mũtumia tũbataire gũ celebrate mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra Mother's Day, mũtumia wa mwanya mũno makĩria. Ngwĩciria gũtirĩ na atumia aingĩ taya, matumia taya no anga ta Alice ũrĩa ũhikĩtio nĩ Francis ũrĩa ndĩrateithia, atumia aya ti aingĩ arĩa marugamĩte na athuri ao kufa kupona. Na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, we ũroka, karibu sana. Twĩna ũhoro mũingĩ mũno tũgũcira mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩnjũĩ he bata ũkorwo ũrĩ haha na ũtũthikĩrĩrie mũno, tondũ na mũthuri ũyũ ũrona haha na thengia ya kwĩrĩra maũndũ macio mothe nĩ egũkwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte mũciĩ wake ũrũme. Mũtumia ũyũ nĩ egũtũhe thiri ya kĩrĩa kĩngĩtũma atĩ mũciĩ waku ũrũgame ona mũthuri angĩkorwo ena thĩna, kana mũthuri angĩdevelop gathĩna. Nĩ egũtwĩra kĩrĩa gĩatũmire mũciĩ wake ũrũgame. Ndũrĩ we nyenya. Ndathikĩrĩria mũthuri ũyũ ningĩ arĩ na motaro maingĩ mũno megiĩ family. Ndaramenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno, na tondũ nĩ ngũheaga maũndũ maingĩ, ũmũthĩ nyita diary na bairũ, ũnyite diary na bairũ tondũ nĩ tũgũcira maũndũ maingĩ mũno makĩria. Ketombe tũgeithio nĩo, karibuni sana. Na ũyũ nĩ mũciĩ wa ndakora makĩrorera Barothi wa Thayo TV, na ndagĩkena na no kuo makĩrĩ. So na ingire kũrĩa gwa Barothi wa Thayo TV, make sure no wa subscribe, nĩnjũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩonera maũndũ maingĩ mũno marĩ kũu, o toguo nao ndakora makĩrorera na nĩ magunĩte mũno TV ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũgĩkagĩra kuo. So ndikana twambĩrĩrie mwena ũyũ tũcoke tũke nĩgetha wĩkwo introduction. Nĩ ũmũthĩ nĩ Mother's Day, mũnengere microphone nĩgetha arĩ kũ introduce arĩbe, tondũ ndĩgũtuĩka mũciĩ wa mũthuri, ona gũtuĩka mũthuri atigĩtwo mũciĩ rĩ, oiga ene matirĩ kuo, ngakĩrigwo mũciĩ nĩ wao. Mũthuri atigĩtwo mũciĩ, mũtumia agwo ndarĩ kuo, kũrio ene mekuo, oiga mũthuri oiga aca matirĩ kuo nĩ mathire. Mr. George Ritho, karibu sana thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV. Asante sana. Mwathani agocwo. Amen. Ha marĩtwa makwa nĩ George Ritho. Yes. Na nĩ niĩ waigua ndagwetwo nĩ Barothi wa Thayo. Yes. Na niĩ eroreri a Barothi wa Thayo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ rĩera-inĩ nginya rĩu Mwathani nĩ amenyereire, na no athiĩte na mbere na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Ngaigua kũmũgoca na kũmwambararia mũno tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ningĩ niĩ hakwa kahe mũtumia ingiuga nĩ mũtumia ngatha, tondũ mũtumia ũyũ nĩ mũtumia ngatha. Nĩ tondũ mũtumia ũyũ ndarĩ andekereria, nĩ anyitĩte mũciĩ na akaũnyita na ngoro ya wĩrutĩri. Okorwo nĩ ciana nĩ acinyitĩrĩire wega, agacihe gĩa kũrĩa. Ona ũngĩrora ciana icio nĩ ciana ci very healthy, cina ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ tondũ nĩ imenyerere wega mũno. Rĩu niĩ na niĩ ndĩ ta mũthuri, niĩ ndingĩmũcambia kana njarie ũndũ. Niĩ nĩ mwĩrĩ ndegetwo nĩguo, ta ũrĩa njagathi ĩkoragwo ĩregetwo nĩguo aya. Niĩ nĩ mwĩrĩ ũndegete. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndĩrera Ngai nĩ wega, tondũ Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩwe ũtũmaga wendo ũtũre. Na niĩ no nyende andũ makinyũkie ikinya, no nyende andũ makinyũkie ikinya rĩa kũbuatĩrĩra makinya ta maya, na nĩgetha mĩciĩ ĩrũgame, tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ yũrĩte, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgĩte na ngayũkano, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩgĩte na ikuũ, na ti ikuũ cia kawaida. Ikuũ ici iracũngĩrĩria nĩ kũrehwo nĩ tondũ wendo nĩ wathirire thĩinĩ wa andũ. Niĩ ndimenyaga nĩ mĩhang'o ĩrĩkũ yatũnyitire, mĩhang'o ĩrĩa ĩrehete mĩhĩnga nginya mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Ũgakora mũndũ nginya wendo nĩ ũkuire, wendo ũrĩa mwambĩtie naguo wa kĩambĩrĩria ndũtũraga. Nĩ ingĩenda kwĩra athikĩrĩria kana eroreri atĩ nĩ wega mũndũ atĩe mũtumia wake, tiga gũtiga mũtumia waku ũthiĩ kũndũ kũngĩ. Koguo ũrathiĩ rĩ, ũrenda wĩre we nĩwe wa mbere kũhũnia mũndũ ũcio maitho, onetwo nĩ maitho maigana. Mũndũ ũcio onetwo nĩ maitho maingĩ mũno, onetwo nĩ maitho maingĩ mũno. Koguo we nĩ kũheneka ũraheneka, we ũratiga mũciĩ waku ũgathiĩ na kũu rĩ, gatakĩrĩ kũheneka ũraheneka, tondũ korwo no ũmenye
kire urathie gwetha we either urathie gwetha gikuo na andu matuike andu agwikaga mathabu mbeca iria uratwara kuria ri iria urathie kurera ciana ciene ri mbeca icio ungiciikira mathabu urehe gwaku ni ukurehe mitheko mucii ni ukurehe kung'ara guothio mucii tondu mucii ucio ni uronekana wina mundu ureciria andu ake nie ni ingimuria mundu anyitirire wake ni tondu ni uru muno utige ngima nyumba uthie ukarie ngima naku haya ritu kamwe tukinyite hau ri tondu ni njui kwina mundu mugeni haha uratwirorera maybe inda ria kuona ni gwetagwo George Ritho no ko ndahotire kuona testimony yaku ta muheka a brief introduction ga synopsis ga testimony ria ngi ya mbere okay nie mwiroreri wa Barothi TV nie ni ingenda kumwira ati andu ni managerera maundu no nie ni ngereire maundu mari maritu thiini wa uturo wakwa na ngiuka TV ni ya Barothi wa thayo my aim yari kumenya andu mamenye ati ni kuna ni kuri Ngai matuini ni tondu nie muthenya wa mithenya no ndatunganie na mutino na ngirathwo nda yakwa ni mikora na ndarathwo nda yakwa ni mikora ndaimite gutwara mwana thibitari na ndaima gutwara mwana thibitari ri nie ndarathwo ri ni ndaiguire ni ndagwire thi na ndagwa thi ri ngigwa thakame uria iraitika kuma mwiri wakwa ni ndoririe Ngai wakwa niki giatuma undiganirie no Ngai wakwa ndandiganirie tondu Ngai akoragwo ever faithful akoragwo faithful mahinda mothe na hindi iria woria Ngai kiuria Ngai ndagutiganagiria na angikorwo he handu iguthondekete ni ukweherio Ngai ni atumaga ndukae kwehera tondu wi mwana wake na ni umwihokete nie ni ndarathirwo eroreri na ngekegwa thi na kuria ndarathirwo ni guku no nguonanio ro ringi nie ndarathirwo go na ngitumwo mutumire ucio no Ngai wakwa ni acokire akihonia na nginya ona thutha wa guthie thibitari na gukorwo ndina mathina maingi muno ma mwiri Ngai no ahonirie na thutha wa kumukaira tondu ona kiugo giake kiraiga atiriri uria wothe ukamukaira ni akamwitika nie Ngai wakwa ni akinjitikire na ngigethie thibitari na ngikihona na ngicoka ngirumirirwo ni maundu maingi ma maroho na tugikemera maroho ngagoca Ngai wa matuini ni tondu ni anjiguire ni tondu akuhe power and authority ya kwira ngoma thuku ciume ithie na igathie cikambereria nginya kundambura Ngai agatuma nginya ndamburwo ni ngoma thuku na ndaririkana wega uria ciekire ciana cia Skefa mandiko-ini cia mahurire na ikimaturarangira nguo no nie na hindi ona ndiambite kumenyana na Ngai wakwa wega nie Ngai ni aheire hinya ucio no hoti na ngiambiriria gwathagiriria ngoma njuru na ikaima na igathie ngakigwa kugoca Ngai ru ni rwari rugano rwakwa ruri andari na ruo testimony yo ya Barothi wa thayo ya Monday na no ndiragoca Ngai even now tondu ndandigite kuri ona maundu mangi aragika na ngakiona ati ni Ngai uyu no mwihoke ni undu ucio riu ugatagati ka maundu macio mothe ri he handu mutumia wa participate na njira nene ni ho ngwendaga uhutio ukimweka introduction nigetha ere atumia kiria grace kana kiria gikoragwo thiini wa mutumia na muno makiria party iria ekire ri eka ni undu wake hari gikia munyitire we gitari na andu ari angi nie eroreri a Barothi wa Thayo TV ni ngienda kumwira mutumia uyu wakwa ni anyitiriire handu hanene muno na mutumia uyu ri ni turutanite handu haraya muno ona hindi yo ndarathwo ndandiganeirie nginya guthie thibitari twathire nake uhoro uria wa makiria akario ni heho iyo ya utuku na ndagitikira guthe nginya ona gucoka guku mucii mutumia uyu no anyitiriire handu hanene muno ona anyitaga agathambia wega muno agathambia akahumbira wega okorwo ni kiria ni kioro aradwara kioro ma uhoro uria wi magigi tondu kioro kia mundu mugima ni ki magigi muno imagine mundu akirutira agakuhura kioro kiu nie ni ndahotirwo ni wendo wake even right now tondu wa mawira mari andutire nginya ni anjohaga diaper agacoka akahaka tumaguta wega nie ngakoma takana haria ngakoma takana haria nie eroreri a Barothi wa Thayo TV na tondu
o ithuĩ ta arũme ithuĩ no ithuĩ twanjagia mbara icio cia mũciĩ tondũ nĩ ũthire na harĩa wengerwo magego na ndũramenya nĩ ciringi ĩrĩa ĩ mũhuko waku irengerwo magego. Nĩ ingĩenda mũmenye atĩ akorwo kwĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ waku nĩ mũtumia, acio ũratiga mũciĩ waku ũgathiĩ na nakũu ũrohĩtio nyitwo nĩ kaũndũ kanini, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩĩtĩkia atĩ mũndũ ũcio ti mũrata waku, ũcio nĩ thendi ciaku arageria gũcomora mũhuko. Niĩ mũtumia ũyũ wakwa niĩ nĩ anyitĩrĩire nginya ona andũ a mũciĩ magakenio nĩ ũhoro ũcio na ndekwenda kũmenya kana nĩ ekũigĩrĩrwo igenyo tondũ nĩ kwagĩte na speculations. No gũkorwo nĩ mũtumia wake ũramũthondekeire njama, no gũkorwo nĩ kĩ na kĩ. Niĩ nĩ nderire rahasha pana, ũyũ ndangĩthondekera njama, ũyũ niĩ nĩ niĩ ndĩmũĩ gũkĩra ũrĩa inyuĩ kĩrĩndĩ mũmũĩ. Kwoguo gũtirĩ ũndũ ta ũcio, ona andũ kona nĩ marageria gũikia tũteto andũ a bamĩrĩ, no nĩ ndarũgamire nake na ngĩrega tondũ niĩ barothi reke ngwĩre ĩno mĩbango ti atĩ nĩ mĩkora yatwetereire handũ. In fact ithuĩ no reke tuge no gũkorerera, na ũrĩa twakorereire rĩ reke tuge no ndeto yakuruhanĩtio na ũcaitani tondũ caitani nake ti kahĩ. Caitani ndũgecirie nĩ kahĩ, caitani akũbangagĩra mĩbango na ĩkakuruhanio na ũhoro ta wa bamĩrĩ nĩgetha gũtikambe gwĩciria atĩ nĩ kĩrĩa nĩ ngoma ũrehete maũndũ macio, kwĩragwo nĩ bamĩrĩ. Niĩ ũhoro ũcio nĩ ndaũregire na njĩra nene mũno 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 tondũ niĩ mũtumia ũyũ wakwa nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ barothi ona ingĩingĩra nyũmba ĩno nyambaga kũrorwo gĩkombe kĩa ndubia, tũtũma, tũgwacĩ, ngacoka ngaharĩrĩrio tũindo tũngĩ hau ũguo, na ingĩhĩtia hane ta ngũhũnĩte kana ta ndahũna nĩ aiguaga ngoro yake no yainama, no na niĩ tondũ nĩ ndĩkĩũĩ kwĩyaria ngagĩka atĩa. Ũguo wĩ ũmwe wa athuri arĩa tũrĩ a mũciĩ mũno andũ a bara. Exactly karĩra njikarĩire barothi. O mũndũ nĩ ahe ũrĩa ũngĩ gĩtĩo gĩake, si ndio? Mũciĩ ũyũ no wĩigua nĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ mũtumia, kwoguo mũciĩ wagĩrĩire gwĩtwo wa mũtumia barothi. Ĩtiguo tondũ barothi no ngwĩte nĩ tũke na tũka rĩ tũrutũrũrwo na kamera ciaku. Na nĩ mandakwandĩra okorwo anjĩrire Kenya njũrie mũtumia wakwa. Ĩtiguo ndakwĩrire tondũ rĩrĩ barothi nĩ wega kũheana gĩtĩo. Tũgũka tũhurunjwo na kamera icio ciaku na kũu. Barothi wambagĩrĩria kũmbũrĩmwo ũnjĩrage atĩ kaũtana kĩgweta mũndũ, na tondũ ndĩrona ta wĩ mũthuri ũĩ nginya kĩrĩra gĩa thuri rĩ kotana gweta tĩ nĩ ũngĩro igĩte tondũ ndĩronete signs. Nĩwona rĩu nĩ wega na nĩkĩo ũraiguire nĩma barothi nĩ ngwenda wĩtĩkie nĩ ndĩmũtĩĩte tondũ ndakwĩrire nyambe thiĩ ndĩmũhoe ti gũikarĩrwo ti ũrĩa andũ atĩ njiuga atĩ bali ona ndinagũkua ũru tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ athuri kaingĩ nĩ tũrĩ assumption nĩ tũhũthagia maũndũ na kaingĩ mũtumia nĩ endaga kũmenya nĩgetha akorwo nĩ ekũruga ruge wahota ndũĩ atumia nĩ maiguaga ũru marakarĩte atĩ ũrehirie ageni andũ mwĩrĩte nginya matinanyua cai. So nĩgetha mũtumia ningĩ mũtumia rĩ ndũĩ athuri tũtirinagira nginya na nyũmba rĩu mũthuri nĩ ũkũrehe mũthuri mwenzako iratũ cirio gĩtĩ-inĩ no igue wĩ sawa no mũtumia nĩ amenyaga nũũ ũgũcamba nĩkĩo ndakwĩrwo in advance nĩguo. Rĩu niĩ nĩkĩo ũraiguire ndakwĩra tondũ reke njuge atĩrĩrĩ na no gĩkĩ no kĩama kĩa Ngai barothi onawe gũka kana ũguo tũraranĩirie rĩ no menya maũndũ mangĩ mekĩkaga na itũmi nĩguo maũndũ mangĩ mekĩkaga na itũmi ta rĩu rĩ niĩ barothi rĩ ona tiga ndona atĩ Mother's Day rĩ kana ũkĩririkanaga ndũkũririkana ndikũririkanaga tiga ndagweta hau tiga wagweta ndikũririkana rĩu mĩhang'o nayo nĩ aingĩ tiga wiki maĩ mamwanjĩrio nake ndekũririkanaga aca rĩu nĩwona rĩu ũndũ ũcio no mwega tondũ ciana ici nĩ ciamenya atĩrĩrĩ Mother's Day yao rĩ nĩ interview yoka ya barothi wa na nĩ megũtũra maririkanĩte ĩndo igwe nginya ta kairĩtu gaka kanini wakoria nĩ ũnjũĩ ngamwĩra ule unakujaga kwa TV ule anakujaga kwa TV na barothi ngacokeria Ngai ngatho tondũ wa mweke ũyũ barothi na kũhĩtũkĩra na ngahoera platform ĩno ya barothi wa thayũ ngamĩhoera ĩture ĩthiĩte na mbere tondũ barothi niĩ menyekete nginya diaspora. Niĩ ona tweka interview he mũndũ twaririe nake akĩnjĩra nĩ tondũ thimũ yaku nĩ ĩrarĩa mbeca mũno ndũreke ngũikĩria credit niĩ ũhoro wa ma ithuĩ ona ti ithuĩ tũgwĩtia mbeca maũndũ maya andũ meragwo ahunjia atĩ mahingũrĩte biacara cia kanitha ta mbeca barothi wa thayũ reke ngwĩre matwahunjia na mana ti therũ mbeca irĩũkaga
onayo karigwo nĩ atĩ tondũ kwĩna andũ marenda gũcokia ngatho ona tareke ngwĩre toria hunjia arĩa mahunjagia kiugo kĩama ũrĩa Ngai amatũmagĩra andũ ũrĩa Ngai atũmaga akuithagia andũ mĩrigo so reke andũ makuithio mĩrigo tiga kũmakuithia reke Ngai amakuithie tondũ ta rĩu barothi wa thayũ niĩ 14,800 na ndiokĩte kwa barothi wa thayũ kũhoya ona gũtirĩ handũ twagwĩtirie ũhoro wa mbia niĩ ndiokĩte kũhoya na mbeca icio ciaikirio thimũ-inĩ mundu agĩkenio nĩkũririkana hĩndĩ ĩyo nĩguo ningĩ ndarĩ mũrwaru nawe ũkiuga atĩrĩrĩ ũkũrĩa ngerathima barothi wa thayũ na cia ndawa no na rĩu tondũ rĩrĩ irathimo nacio nĩ cienyũranwo nĩgetha andũ mathiĩ na mbere rĩu niĩ barothi wa thayũ andũ nĩ makenire mũno na andũ no nĩ ũhutĩtie ngoro cia andũ aingĩ mũno andũ aingĩ kũrĩ andũ mahũrire mũno na nĩ makũiguagĩra tha nyingĩ atĩ nĩ umĩte ho no nĩ maiguire tha nyingĩ marora rĩthathi kũrĩa watũmirwo na maigua atĩ watumagwo na kĩĩ na mathikĩrĩria karũgano kau gothe tũgĩcoka tũgĩũka he rũgano rwa mwanake waku na nĩnjũĩ nĩ egũka haha nĩ egũtwarĩria nake rwarĩ rũgano rũritũ mũno na wakamũiria ũkĩte haha tondũ hau nĩho hahutanĩtie na story ya Illuminati na maũndũ ta macio nĩ tũgũka nĩgetha tũmaigue haha oro rĩu ndĩ mbere ndaya nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Mother's Day ndĩnjũĩ ndũnamenya kĩrĩa kĩratũmire ngwĩre rĩrĩa ndagũka ũmũthĩ maheni moru kĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte njagũre ũmũthĩ tondũ ndĩramenya nĩ Mother's Day nĩgetha tũmũ celebrate nĩguo so mom we celebrate you tondũ wĩ mũtumia wa mwanya na nĩnjũĩ nĩngĩtũnganĩte na andũ aingĩ mũno no wĩ mũtumia special kũrũgama na mũthuri ũyũ arutire wĩra nginya niĩ ngĩmaka ngĩũria haiya githĩ nĩ kũrĩ atumia ega so nyita mĩgĩrogonio nĩgetha tũkĩaranĩrie twĩre wĩtagwo atĩa tũkĩambĩrĩria hau niĩ njĩtagwo Catherine nĩrĩ hanini njĩtagwo Catherine Nyokabi no nĩwe mũthuri wakwa na tumanĩtie kũraihu mũno nĩkĩo tareke tũmenye ũrĩa mwacemanirie ũyũ mũthĩ nĩ mũthenya wa special ndandĩkĩtwo handũ saruni kuisha maneno niĩ ici saruni there's a story behind salon ici saruni gatuendio ũhoro tũthiĩ na mbere ndandĩkĩtwo handũ saruni niho ndakoretwo ndathoma na ngĩcoka ngĩtwarwo handũ hau ndarutaga wĩra rĩu rĩ niĩ ndamũmitire tondũ harĩ ha cousin yake na niho ndarutaga wĩra noho tũgĩkĩ move on tũkĩanjia relationship nginya rĩu tũkĩhikania watũhanyũkia okay fine agũkorire agĩkũria arabu aca we nĩ nyokaga hau ũrĩa mũndũ agĩũkaga gũkĩrora mũndũ okaga kũrora ũ niĩ okay wambe tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ oka mũthenya wa mbere arabu oka mũthenya wa mbere nĩkĩ kĩu gĩkũmũgucĩrĩria oke thikũ nyingĩ kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie no nĩ okaga we agoka gĩcoka ngĩigua akĩanjia kũnjarĩria akĩnja ũkamenye gwakwa kwĩca maneno ngĩmenya ndamenya rĩ menya andũ aitũ aca ndambire kũmenya ndamenya gwake rĩ ngĩikaranga we rĩu we akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa ndirenda girlfriend ndĩrenda mũtumia wa gũshare life ya niĩ nake ngĩmena sawa rĩu niĩ ndwaregaga ndiaregaga tondũ ndona nĩ mũndũ mwega kamwetereire niĩ nĩ mũndũ mwega tondũ mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndirenda girlfriend ndamũtumi nĩ ekũgũra karanji ũguo kana tatũ chipo ũguo ndũĩ rĩrĩ twakĩmitire anyonia gwake rĩ ndangĩrugire kĩrĩa akĩrugire tũgĩkĩrĩa na ningĩ kĩinũka gwitũ tondũ gwitũ no kangemi rĩu rĩ tũkĩanjia ũguo tũgĩthiĩ na mbere rĩu nginya tũkĩhikania watuĩkire atĩ convince tũhikire kandeno ndũĩ rĩu kaũndũ mũndũ arona okuona nĩ yarĩ mbia by the way aca arĩ wĩra nĩ arĩ wĩra we tondũ arutaga Central Glass rĩu agĩkũhikie rĩ na ndarenda girlfriend enda mũtumia kiuga niĩ ndagĩka atĩ ndagũrire nĩ mbiria gũikĩrie kanyamũ ũguo atĩ ndiye cia credit nyũmba ndirĩ ndaimĩragia thiĩ ũcio nĩ mũndũ rũme mũgĩ tũkĩhũthagĩra mbia kũrora mũtũrĩre ũcio nĩ mũndũ rũme mũgĩ
So kuma hau mukioyana. How was life? Mukiambaniriria. Yari njega. Gutia ina tu challenges turia tukoraga ando mambiririe kihiko uguo kuhitania. Tutiahitanagia twario na kiria. Twario handu mwathia mukagĩa na tu difference. Nomenye hani ekuga. Ndu ene kiria. Ndu mwajania kumenyana mundu agiretu difference. No riu menye ru matiriganagiro riu nawe kuririkana. Riu no kona uge twakihitanitie ri ndwarikana hindi ya hindi magwo kiringithia. Andu ni matigaga kuhitania. No nginya muhitanie. No nginya kiri mathono me kiria kiondo kimwe no nginya makoro monani. No nginya muhitanie tondu no gutire mundu tahitanagia no aria matahitanagia ri acio hena gathina. No ni uri wakinya handu mukahitanio kona ni uyu ni ngumutiga nyinuke gwitu tondu wa riri ndekete ko na ngithi ndio ukiona agimagara nikigato bila umagare ni maundu na ndio utia kiri thimu ni maundu we riu wakinya muci ugire atia ndakinya muci ndangigeikara no mundu agiaga nda wagia ndari riu ukona mutiratwarana ni kwiragwo moods ni ciekaga uri riu ri ni ngigikara gwitu gikigia mwana magicoka magitumana mwana atuo ritwa riaku kwao na no sawa ni muthuri wina kioneki atia na muhitanitie ri indo ciothe no cia kwao ale na kioneki magioka na thuri magicoka ningi agituma mamu ona atumia angi makijia ningi yake tigwitwara uria mundu ati wahitania ugetwara indetirie nginya mangire okay ndoikira goko ira kana gucoka gwakwa ndora ni maikarire muno ni ndegire ni nguikara ogu ira ngire no ni ahura tuthimu no tiare thimu riu ni umagare maguru na riu ndongeri cito ningi no ugwati ici cia gwikirwo kiria buthi simu ya rodo okay so no agicokire ndacokia nu tugiikara ndi ndathie ringi aria uria mundu ati ahura mundu ati mutumia makofi ona muthenya ono iwe nduri wa muhura riu wakinya handu kahiukirwo kona oiye ndari ya guthitura ukona mundu uyu ndikimuhuraga no weri ndira tangithitura ndari ahura no yuga no he handu he kanyamu twina murwe ni turaiguira he handu ana tissue ono kondo guthirwo na hinyari twahengecanaga no ti muno he handu tarenda kuga no ndi sawa anyway so baisha magithio go mathiete mukigia ciana tukigia mwana wa mbere tukigia wa keri tugikara we tugia mwanake tugikara miaka 6 tugia kairitu gaka so tareke tukiriri ikuri challenges irikoraga micii na imwe cia challenges ni financial difficulties communication mutire mwandifo gakora communication yanyu ni rathi dingi ugakora we ni arakaraga mukinditi ndakuonetie ni arakaraga haragia mugambo munyeru kubika heka undu icera kwa nyungu no mukiendana relationship ya mbere mundu ndonagia mundu no ria warikia kurika kuo wonaga ai agatio tari heka undu tuonaga na atumia ugakora before muhikitie ri ni mwega muno no amuhikie ukakora arakara ni ariraga ni ndiamumenyete uguo no ruto ikarana ni ukumenya uria mundu atari uria mundu endaga uria mundu atendaga ni ukumenya okay hau no hega no twamenya no tuika no wahitha maundu maingi muno no agera shortcut no ndira understand ni ndo haria turi ni wahurithia githaka muno ti ohoro ni ndi munyitukia riu wega turi oike nigetha muthohe ohoro riu ri ni hoka case na scenario very funny ati mwana ni arwara tatuire ka case ka uregathi mwana ni arwara of course when okay mwana nake muthuri etware ngari so what happened gwekire uguo ni twikarite thio na andu magikaraga thi ai ngithie bedroom mwana ari toro ai ngithie ngigwa mwana ni mucio ndigwa ni mwana ni mucio ni mwana uriko uyu ari na 3 years aya uguo ni the other day
ena 7 years thaisi. Okay. Aina 3 years. Rũrĩ, ai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwana ndaigua mũhiũ. Na nĩ mũhiũ biũ tondũ ahiũhĩte kĩongo. Akĩnja tũgwĩka atĩa? Akĩnja we mũkuwe tũmũtware thibitarĩ. Mũirĩtu ũyũ wakwa mũnene akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ti kũmũtwara mũtiambe mũikare. Tũkĩmwĩra tondũ mwana nĩ mũhiũ mũno reke tũmũtware thibitarĩ. Tũkĩmũtwara thibitarĩ. Twathire na magũrũ, ngari hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ kũu. Tũgĩthiĩ na magũrũ kwarĩ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ. Tũgĩthiĩ na magũrũ hatirĩ handũ atĩ wakoranire kana na mũndũ, no ngui tu wakoraga bara. Tũkĩmũtwara thibitarĩ. Twamũtwara thibitarĩ agĩgĩthondekwo. Athondekwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩka ũguo tũtigũthiĩ rĩu magũrũ. Tondũ ngari yarĩ kwa cousin yake, reke athiĩ oe ngari tũthiĩ oro rĩmwe mũciĩ. Tũgĩkĩoya tũgĩgĩthiĩ mũciĩ tondũ kwarĩ maũndũ ma ngari kũrutwo side mirror na andũ. Tũgĩka ũrĩa. Tũgĩkĩhaica ngari tũgĩgĩũka. O ũrĩa kawaida. Ithuĩ tũtiũĩ atĩ kana hena ũndũ kana kĩ. Ithuĩ tũgĩũka. Tũka tũgĩkinya gate-inĩ. Kũingĩra gate-inĩ ũguo twĩcia nĩ soldier. Ũrĩa rĩu twĩcia nĩ soldier ũroka gũtwarĩ. Tũgĩtua kũrora tũiguire tu simameni. Tũkĩrũga. Rĩu ũyũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu athiaga kũpaki ngari rĩu harĩa yagĩrĩirwo nĩ kũpakwo. Tũkĩrũgama. Niĩ tũkĩrigwo karĩ kĩ, karĩ nĩ soldier. Tũkĩigua nĩ mĩkora nĩ tũmwana tũnini biũ. Twarĩ na mĩcinga. Tũkĩanjia kũrathũkia. No marathũkagia mwena wa ũyũ. Meciria ũyũ wika. Matiecirie twĩ nake ngari-inĩ. Rĩu ngĩrwo atĩrĩ, Ngai tũgũkuĩrwo ngari-inĩ. Nĩwe mangĩrathĩra gĩcicio-inĩ gĩkĩ tũgũkua ithuothe. Ũyũ makĩona ngandaraima. Makĩanjia kũ-shoot. Niĩ mashuti mwena wake, matiracuti mwena wake. Tondũ matireciria atĩrĩrĩ, hena mũndũ ũngĩ. Meciria no ũyũ wika. Magĩ-shoot. Ũyũ agĩtua kuma ngari-inĩ makĩmũ-shoot. No ũyũ akĩinamĩrĩria mũtwe wake. Tondũ nĩ mangĩamũcutire mũtwe. Makĩmũ-shoot nda. Mamũ-shoot nda akĩanjia kura thakame. O hĩndĩ ĩyo ndini atĩ meciririe magĩũka. Moka makĩoya hena mũndũ ũngĩ thĩinĩ. Makĩnjia we mama lete pesa. Mimi tulikuwa kupeleka mtoto hospitali, ngĩmonia nginya ndawa. Makĩona ũyũ aka rĩu ndakahumbũrĩte ũndũ koneka tarĩ kana kanini nyitĩte ũũ. Makĩona tũtikũratha mũtumia ũrĩkũ ũyũ. Makĩigua tha nĩ ũndũ wa kana. Rĩu niĩ ndiramenya kana nĩ marathire ũyũ. Ndũnamenya kana nĩ mamũrathire? Ndũnaigua mũgambo? Rĩu ndanĩrĩirie ũrĩa mũndũ ũyũ anĩrĩirie. Mũgambo wa rithathi? Mũgambo wa rithathi tũigua makĩratha. No niĩ ndĩreciria atĩrĩ maratha gĩcicio na haha bonnet-inĩ harĩa gĩcicio. Hĩndĩ ĩyo nĩ arathirwo? Hĩndĩ ĩyo nĩ arathirwo. Ona we ũkĩririe agĩthiĩ kwĩ caretaker. Athiĩ kwĩ caretaker rĩa. Tũkĩona anga nĩ araita thakame. Rĩu nĩ kwanjia kuga mbu. Tondũ andũ atumia angĩ manjĩraga atĩ tũiguire mbu ĩyo twĩ kũndũ kũraihu mũno na tũraigua harĩ kũndũ kũraiguo mbu. Na hĩndĩ ĩyo thaa cigana? Hĩndĩ ĩyo kĩndũ thaa 8 gũthiĩ ũguo tũtiaikarire mũno thibitarĩ. Athimwo aheo ndawa no kũinũka twainũkire. Rĩu maiguaga kũndũ kũnene mbu ĩkiugwo no matiramenya nĩ kũ. Rĩu ũyũ agĩthiĩ kwĩ caretaker nyũmba gwake nyũmba tũikaraga hau nja. Rĩu ĩtianjia kũhũrĩra harĩ cousin yake ahũrĩire thimũ. Akĩmwĩra ũyũ nĩ ndarathwo. Atĩ onao nĩ maiguire rithathi. Tondũ nĩ maiguire rithathi makĩrigwo my cousin nĩ acokire. Rĩu tũraria ũhoro wa Kangemi? Kĩno. Kĩno. My cousin nĩ acokire tondũ tũraigua rithathi. O hĩndĩ ĩyo tigwo amũhũrĩire thimũ akiuma. Aimire nginya tharĩ na iratũ. Agĩũka nginya kũmenya. Ndiendaga kũmenya kana nĩ egũkorana nao. Tondũ nĩ amwĩra atĩ nĩ arathwo. Magĩũka na mũtumia wake. Moka
itituko na kwari ndagitari waku no wamwikire first aid wa kani no wamwikire first aid no wamwikire first aid kwanza nigetha riu tumutware thibitari no nitaga thakame nyingi muno to ni ndahaicire iguru ngithi gwetha kandi kareka insurance ya thibitari ni ndiracaria ndirona kamwiritu wakwa ni noko ndakuire tugithi thibitari kazi ni wake ni wa driver na ndagitari ariho na mutumia wake na nie tugithi thibitari ndagitari ni ahurite kuria thimu akiuga hari murwaru ukite na ni kurathwara tugithi tugikinya ona we mwenyewe no we rutire ngari ni akigirira gatanda-ini agikira na agikira iti maji kumutarura kiria makimutarura nguo ciothe na kina na magathi makimuhoraga mbica makihora kuthi kiria thimu ku kwa operation makimhari emergency yoka haha ucio matikambe kuma makimuhura mbica nginya kuria harutwo rithathi magithi magikoria agiko operation ngihurira andu wao no nginya ukihure family ngihurira sister in law agiuka mena mam magiuka na brother yake ungi magiuka riu niguo twikarire hau agiko operation tugieterere operation we nyiaikarire we twinuka the following day ri niguo twatweragwo ati muikare haha mwetere atwaro ICU tweterere tuthi tumone ICU na twamonaga thaa 5 cia muthenya the following day tugithi tukimuona ICU na machine na indo ciothe kiria ICU tarariria mundu eho riu tugikoria tugitha kindu thaa 8 ri tugikiinuka nigetha tucoke the following day so nä atariria kiuga ke aria wamuheire ndangiakirire ciria ati no umuheke ateo what was in you that made you ati wicirie biu riu haha ri yes ti kwega kuri mundu wika mathabu akoiga haha kenjure tondu riri mundu anga tirona ni witå na Ngai ndirona ta gutigara wacoka ningĩ wona ndona ndamũtangĩkĩra rĩ I mean maũndũ marĩa arabatara gũtangĩkĩrwo nĩ maũndũ sensitive what do I do watuire matua marĩkũ niĩ ũrĩa ndekire rĩ niĩ nyagĩikarire thibitarĩ we mweri mũgima aikarire thibitarĩ mweri mũgima aikara thibitarĩ tondũ nĩ arĩ na cukari nĩ atĩ cukari rĩ nĩ ũndũ wa kũmaka kũu amakire rĩ cukari nĩ wambatire rĩu aikarire kũu na kĩronda gĩake tondũ gĩtu kĩronda gĩtiatumagwo kĩeragwo gĩikare ũguo gĩathambio gĩkĩrwo dressing gĩgaikara ũguo tũgĩgĩikara we twaikara rĩ rĩu tiguo acokire ningĩ agĩũka rĩu harĩ handũ rĩu ha soda nĩgetha anjĩrĩte Catherine ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Catherine thiĩ ũngũrĩre soda ya Coke ndaigua ndĩ mũnyotu ndaigua ena nyota ndaigua ndĩ mũnyotu mũno niĩ ngiuga reke ndĩkĩmũgũrĩre tondũ nĩ eka atĩa niĩ ngĩgĩkĩgũra twarĩ na mũiru wakwa ngĩkĩgũra tũgĩtwara na akĩnyua kangirathi kanuthu anyua kangirathi kau kanuthu rĩ reke ndaigane ũũ ona agunirwo atĩ nĩ gũtahĩka agĩtahĩka kĩu nĩkĩo kĩamũgunire tondũ angĩagire gũtahĩka no gũthiĩ angĩathire no niĩ ndiamenya tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtie soda rĩ ndũngĩmũkararia niĩ ngiuga reke ndĩmũtwarĩre rĩu ngiuga rĩu we agunirwo atĩ nĩ gũtahĩka agĩtahĩka atahĩka rĩ no rĩu kĩũndũ kĩu nĩ gĩathira mwĩrĩ-inĩ akĩanjia rĩu kũremwo nĩ kũhihia aremwo nĩ kũhihia etiĩkĩrwo macini na andũ nĩgetha ahote kũhihia na nĩ aikarire we mweri mũgima tũgĩcoka kĩndũ ndikane December-inĩ tukĩrwo kĩronda kĩu rĩ aca agĩthondekwo kĩronda kĩu gĩgĩkĩrwo stapler ici cia gĩgĩtumwo na stapler ũguo tukĩrwo tũrĩthiaga thibitarĩ gũthondekwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cukari no weka ũrĩa rĩ nĩ mamekire stapler tukĩrwo tũrĩthiaga kwa ndagĩtarĩ wa mũrimũ wa cukari na agoka akarorwo kĩronda kĩu harĩ mũtumia wĩ kũu wetagwo
ndikandi ndimugweta ritwa ndikendia kumugweta ritwa no ni mutumia mwega ni atuteithirie agitu kuria ugathia kuona ni ndagitari ri noe wariri na ndagitari ku akimwira ni kazini yakwa etagwo ucehikitio ni kazini uyu akimwira kiria akimwira ni kazini yakwa etagwo Ritho akimunengera ndagitari cia muthondeka gikironda kiu tondu riu ni twinuka riu twi mucii riu akamuthondekaga tukiinuka tukaima gwa kironda kiu tugathi gwa cukari we tugika tugithie twathiana ona kazini yake tukimutwaraga tugacoka mucii tugathie tugacoka mucii no hari handa hakinyire athie guthimirwo cukari ucio ri ndagitari ucio akimwira atiriri ahoe Ngai uria ahoyaga tondu cukari ni weka atia ni mwega ahoe Ngai uria ahoyaga tondu cukari wake ni mwega riu tugitiga gwitheca cindano ethecaga nginya cindano etheca cindano ukamurugira no nginya umurugire balanced diet nigetha ni undu wa cukari ni undu wa kironda nginya giki nigetha kihone kironda kiu riu akirwo ati riu ndagucoka gwika atia guthie thibitari ringi uguo na cukari wahoneire hau ni muhindi mutumia ahoe Ngai uria ahoyaga tondu cukari wake ni weka atia ni mwega na tugikiinuka gwa cukari tutithia riu gwa cukari twathia gwa kironda riu githie uguo gikihona tugikara mucii tugiuka guku riu ni kumuthambia ona tugithie thibitari ri ni kumuthambia ndamuthambagia mwiri wothe ona kioro noguo ndekaga ngamuhura tondu no muthuri wakwa no nginya ndimuhure tuikarite miaka mingi ngakimuhura ngakimurugirira kwagirwo ni mutumia ukirugira muthuri nigetha akigie hinya niguo ndekaga riu tareke turore hau ha gutuika ati ni ukumuthambia mucenjie kioro na ki ndwakinyite handu ukaigua undu wanga ni ukunema tondu kiundu kiu gikoragwo kihana ati utuaga matua mariku nigetha urutire mundu kana urute wira ucio urutire mundu mugima wihokete Ngai ri no nginya urutire mundu wira na ni mundu muturainie na mutire mwahitania ni mundu wendete mutire mwahitania wira ucio no nginya urute nigetha mwote kurera ciana ni kuri andu mahepaga hakinya ni handu ta hau makoiga riu onake ri ni eti andu wao ithe matire andu wao one moke ona mamuteithie mundu agaikia moko kumera atia mundu ndekaga uguo mundu tu no kunyithirira unyitagirira mundu nginya riria ndukaneherere mundu tondu ati ni agia thina ndukaneherere mundu teithia mundu ucio nginya ndagika ya mwisho ona no ugie thina ucio nake akunyitirire na ndangikweherera no kuri angimekaga maundu ta macio ukona nona muthuri ni arwara na ndangihota guthii agakweherera riu andu anyu nio matonya andu ao nio matonyaga thiini kumwika maundu maria ungimwikire ri andu ao nio mareka na tiguo kwagiriire okay na ngwiciria ningi no wega ningi gukimenya ati mundu ona gikogwo menyage ati onawe no mundu ni wega kuyuria korwo ni we angienda gutiritwo atia nigetha at least akahota gwika ati akahota kuruta wira ucio atekũringĩrĩrio haya ndiraigua nduri mwaria muno ndirahota guthoma nduri mwaria muno na nwageria by the way thank you muno so today we are celebrating you kuri muthenya wa celebrate mami aria makirutite wira muritu no igwa turacokeria Ngai ngatho ni undu waku muthenya wa mwe twikungwira mami aitu so uigwa we mukungwire so nitukwendete muno makiria na maybe ndioi no mzee ni gwitwira kuri atumia hihi mangienda hihi kwaririo niwe kuri andu mangienda kuhurira nigetha umere kiria gituirie kihiko giaku tondu kurigana ndigwe muthuri atariria ri ni akwende mwendaine muno na wendo ucio mutambitie nginya kuri ciana cikamenya ati ni mwendaine na igakorwo ati ona future itigakorwo na kugirika kuingi ni ikamenyaga he kindu ciarutire kuri inywe cigutura ciekaga na wi mutumia ngatha so tareke tucoke kwi mzee tajira atiriri riu ha niwe mwene uhoro niki gituragia wendo kana wendo ucio wanyu unyithirirwo niki kire gituragia wendo ri ni kuiguana kurekanira na mundu ahitia ihitia riake ri riikarire ithi muri ciririre tiga guthie ba ati wathie kunywa njohi ati
nigetha ati urikerie kiria urikerie meciria kana ki aca andu ri nirikanirai na mutuike mbere ndaya mutuike andu a gwitigira Ngai tondu nigetha muhote kurekanira ri no nginyagia mwambe mwitigire Ngai tondu ungiaga gwitigira Ngai ri na turerwo Ngai ati kumenya Ngai nikio kiambiriria kia ugi wothe ni undu ucio ri andu ni mehoke Ngai nigetha mahote gukiraniriria na magakoragwo me kindu kimwe na mutumia ri hindi ria waigua mutumia waku ni arenda guthondekwo njuiri ri tiga kumuraka we tio mbeca tiga kurakara kana mutumia akorwo hena kiama eguthiaga kiao ri munengere kiria athie kiama na nie reke ngwire barothi na Ngai ateithie andu Ngai ateithie athuri ona ateithie atumia acio nie mutumia uyu ni athiaga kiama na athie kiama ri ahota kuhurwo 100,000 oka akacigirira hau undu ungegagia muno tariu murata ungi wakwa aranjirire atiriri ati gwake gutire kwagia undu ta ucio ona mutumia ndari amwira ona ngiheo mbeca na kou ati ona hindi andikitwo wira arutaga wira ri muthuri ucio na ndaimira amenyete mutumia aheagwo mbeca cigana no ona riu yani atire undu rona umwe amwiraga wigie wira-ini no nie no njokerie Ngai ngatho na ndimugathe muno makiria na nyambatirie ritwa riake iguru kundu kuraya muno tondu uyu uka akaigirira mbeca hau akanjira riu urenda atia ngakimwira mutiambe mwivange nacio mwivange nacio kiria gigutigara munenge na botige ukiaga uguo ta tumenye mwena miaka igana kihiko-ini nigetha andu matigeciria ati ni young couple tondu ka behavior kau konekanaga na young couple mathie makurite gakehera kana mwana mwena miaka igana kihiko-ini nigetha mundu amenya hati kubahatisha nie uria ingiuga ri kana ukwaria hau aria hau ide aroneka ri kwendaga aria hau kihiko-ini ri twathi 25 years na no uraigirira mbeca metha iguru cikagayo gukerwo cigwikona nona ndura cire kwina atumia ingi mangika uguo aca niki gituma wiki uguo ni njonaga atiriri uri na ni weru kuriha faida iyo ya mbeca icio ri twathi guciananga ningi nducireha mugayane kiria mukugayana nigetha ona akiriha ri ni amenya kiria ararihira wow aya cokeria wow ndakigwa horo Mr. Ritho so mutumia ni arutite wira muingi muno makiri kana tucokereria hau twamba twikira koma na ni akurutire wira muingi ni ungeciririe ukomete ugo mutumia toyo no arute wira tocio ndingeciririe ona hanini tondu na nijo no wambite kurigwo riu ndagitari maundu mamwe guteithio no in fact ugo niguo ndeciritie ndeyuririe atiriri riu ino ni rithathi ndahurwo na ndiyo kana ni ndoja kana ndionjete ngakira ngeyuria atiriri na uria ndanona andu matiganeirio ni atumia ri riu haha heguthia atia no reke njuge Ngai ni munene na Ngai ni mwehokeku no naho ri ndingeciririe uru muno barothi tiga no uria gukigia na tumaundu tungi ndiramenya ri na tutire twagia na ngahiha ona hanini riu ngamenya atiriri ndendiganiria na ngagia na witikio ucio tondu ni hakwa tiga uria andu meragwo ati ngumo ndeigana mwene nie ngumo yakwa ya witikio wakwa ona ni mwenyewe ne ndimitamburite riu ngagitikia mundu ndendigane na uguo niguo gwathire na mbere na barothi reke njuge atiriri atumia ni oguo urigwa ngicokera ithuĩ nĩ ithuĩ twanjagia ndeto atumia nĩ maheo gĩtĩo we wĩ mũthuri rĩ ĩtĩkĩra kũhe mũtumia ũcio waku gĩtĩo anjania yero harĩa gatiritiri tondũ nĩ wahikania menya nĩ wahikania na nĩ wagĩa na mũtumia na nĩ wagĩa na mũciĩ rĩu maitho macio mangĩ ma na thutha rĩ macio na mahoere matumume matige kuona kĩndũ maitho marĩa marabatara kuona nĩ maitho maya mone na ndirakwira wona waikara uguo gutire hindi mugakuruhana nyumba gutire hindi gugakorwo kwina mathina nyumba tondu kiria kirarehe thina ni to relationship tu uraigwa mundu arathie kwiyigirira urathie gwita na mbi ureta na mbi ya andu ndwitane gwaku mbi mbi iria ni ya thendi barothi iria mbi witagwo nigetha yoyo muhuko nja no ti comoke nuona no mutumia ri aheo gĩtĩo gĩake nigetha muhote gutwarana tondu rugendo ruru ndwithie wĩika rugendo ruru ndungithie wĩika athuri arĩa merakarithagia ũguo tondu nĩonire kangĩ na hau nja agoka arutĩte mũrera gwake ahiũhĩte ta ona ndiũĩ nĩ ta kĩ ahiũhĩte ta ambulance kĩciugo niĩ mũthuri ũyũ
we ukoragwo na meciria ta macio ati tondu ni wona mundu ungi na nja reke meciria macio makinyo muthia muthenya uyu wa umuthi the day today na ndukareke gukie uri ora meciria macio na ririkane umuthi ni Mother's Day na kururire handu exactly ikira mukururo na full stop umenye umuthi ni Mother's Day kenia mutumia nyina ucio wa ciana ciaku yes kenia ucio guciarire Uhuru agaguciarira au acio guciarire ta riu nie barothi ona gaka kenda gutuma ngueri ni kairetu ndikendete tondu ni kogi ni kairetu kogi na ni ndikonaga ona ngikorwo ndiuthagiriria ni megutugeithio the haha yes ona ngikorwo barothi ndicuthagiriria ngona nguraro nguraro yo ri no menyaga ni muoyo ndahonokagia na ni njui atiriri Jehova naho he handu anjigeire ngerenwa akinjira we ni ndona we wi mundu wa witikio na nikio itanetikira ogerwo ngero ni thu cia muturire waku ngiakuire barothi rithathi rioka ni maundu maingi rithathi rioka ni maundu maya maria mega maria ungiuga wonje kana gucomoka wikore kuria kaburi etiguo no ni ta makabarothi macio mothe ndarugirio ndoirwo guo kindaya yangihurwo bandiri ngi na nikio ndiho turaraniria na barothi wa thayo na nikio tutunganire Mother's Day barothi wathi urikane uguo korwo ndire barothi ri ungiagioka kwa Ritho ri makadingiuka ngai uyu ri ni ngai turoka kuraha mawiko ma ngai yes na nie ni ngenagio ni ngai muno na barothi reke ngwire ona yo tumite nyende ngai muno tondu nawe ri hari o kaundu wikite thiini wa muturire wakwa kumenyekana guku ti gwa kawaida aya no makwire tuikaraga tukihuragirwo thimu nie nginya njitagwo pastor ndireragwo hingure kiria minister ya deliverance nie ndiraiga ngai ndaigite uguo nwaigua ungiara njuririe atiriri wonagwo na mbeca cigana ndiamwira kuonwo nie ndionagwo na mbeca ni na nje ni kumahoera matano ima haha tondu ndaguthikiriria thiini wa testimony na aya ni irakwa yothe meroreire ati wi mundu wendete mahoya na family yaku yambetio muthingi-ini wa ukristiano na muthingi-ini wa mahoya macio ri barothi ri nimo matumite ndugami matigane inya wa mahoya nie ni maundu maingi ta hindi gakari gakwa kendaga guthi ni karuni kari ho hindi ya corona no amenya andu aingi turuni uria twainamiria andu na barothi reke ngwire na tondu ngai ni owi ni ndimuhoyaga muno na ngakorwo ndina witikio nake ati ngai ga ni ahotaga ni anyitiriire karuni kau undu itowi ngai aringagira andu ciama ona ciama ci na turaga aringaga o muthenya agitagwo muringi wa ciama barothi maundu mangi ngai ekaga ri mangiona ni owe ona ndukorwo ukimamenya ona ni guthitukira no ona ugathitukira njo ni ukoretwo ukirumirira testimony iria njikagira no na story ya andu ta hira muna ari angi na wonete uria ngai agikira mundu haleluya uyu ngai ni mwihokeku na nie reke ngwire barothi na ni ndaririo na hindi iri ingi ngai uyu ekaga maundu mangi matangihotekeka gwikika maundu na matangiingira meciria-ini ma tondu nie barothi he undu umwe uninaga muno makiria ati ngai uyu ri athondekire njira iria-ini itune no menya barothi njikaraga uguo ndambiria gwiciria uhoro wa ngai gwa gutukanirwo na njira nyumu tondu riri barathi ri hatire handu mandiko-ini heragwo ati barathi ni ciatonyereire kana go slide kana go slide kana andu makiuma ati makunjite mibuto ni tondu wa mutondo andu matia no meri handu hoima mai exactly na titoi mai maingi mariku agituma mai meyumbe hiva bari no na bari no engi undu ucio ni umakagia ngoro yakwa undu ungi ningi umakagia riu ningi makiria ni uhoro uyu wa Shadrach, Meshach na Abednego jamba ici ithatu jamba cia witikio jamba icio ciaikirio riko riari na mwaki watwikagia igera uratwika kigera kiraikio guo gikatwika mai no na riu barothi kigera kiratwika mai na ati mandiko maiga andu acio matianungire njuiri andu acio matianungire nginya njuiri ya mutwe andu acio na nguo ta riu nguo ngihurwo bathiri ni nguo ikiruta kamuhera gakoigwa gutwikia igera hatire handu ona hamwe cianungire kana njuiri ciao igitwika cia kuhia
uyu Ngai ri niki gitumaga tuthake na Ngai andu a Ngai rekei ndimwire andu a Ngai tigai guthakaga na Ngai uyu Ngai ni munene na ni mwihokeku na maundu macio arekira Shadrach, Meshach na Abednego ona we ni gukuruta riko ria mwaki wa gutwikia igera ria mathina ndwari whatever Ngai uyu ni gukuruta ku ni undu ucio Ngai ni etigirwo tondu Ngai uyu ni muringi wa ciama Ngai uyu aringaga ciama ingi itangimenyekana uria itarie nie ni aningeire ciama muthenya wa umuthi nie ni aningeire ciama na gutire mundu utari muringire kiama baruthi gukoma na kwarahuka ri tigitoero kiria urire ti nduvia iri uranyuite hwai hapana ni nguvu za Bwana ona ti mahoyo uraringithirie sha ni uringeirwo kiama tiga kuri uringagirwo kiama atia kana ningeirwo kiama atia kai kwarahuka ku kari we yarahurire menya ukoragwo komete ugakorwo we half dead na gwakinya mathagu magukira agakuringaringa agakwarahura Ikanuri wakomo ukagari kuhinguria maitho karigwo kukuire maregete kuhinguka niguo gwicio mundu othe anekora hau niguo mundu akora na thina muingi tondu ogera kuhingura kona tata kiroto ari mtama ndura hinguka maitho tiga kuonaga tu agatuga guka mbere ugatinda uhurite ngoro ugatinda ngawikite uthomera Ngai uthomera Ngai ririkana Isaac arwarite ginya throat cancer merimu ira iragwo ndihonagwo na Isaac ona mogwati mathina-ini maya mangie namo ni araima mo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndekinyia miaka 40 ataimite mathina-ini macio tondu ni kuri Ngai uturaga kwi Ngai matu-ini uringaga ciama Ngai ucenjagia situation ni tuikare tumenyete uguo tondu Ngai uyu ni mwihokeku na ndukamwita age gugwitika nie ndimwitaga ngamwira tondu ni uheanire murigo ni unjigirire murigo na andu aya marona no hote gwita gugwita wigiti-ini giaku kionene na wigaruri uguo tuthikiririe ndeke tutikainamie maitho ni tondu wa cukari ucio ni tondu wa cancer iyo tutikainamie maitho twite ritwa riaku urore na kungi na ni ndirakena muthenya uyu wa umuthi tumwitaga akehugura na Ngai ni arorire na kungi tondu wohoi wa ngoma ni arorire na kungi ni tondu wa ihiko cimagigi baruthi cia rume kwa rume ihiko cia tumia gwa tumia Ngai ni arorire na kungi na ithu tugicoka tugitukania riu tumwitaga ndagaturora nikio korona yukire nikio kuroka mathina mangi na mangi baruthi tondu twikite ciiko cimagigi mbere ya mutumbi ndari nganja na ithui no ithu kwina kundu kungi turathie tukamuthangania ugakora ni tukirire mihaka kana aga kuhingio ndu tukahiuha kwiyendera solution ukambiriria nginya kuhikika na Ngai ndaremagwo umane ati ni aguikara no ndaremagwo ni baruthi ni ngenetio ni mutumia wi mandiko-ini he mutumia warwarire kura thakame miaka 12 mutumia ucio ni agithire kwa rigitani na kuria kungi no mutumia ucio ni akirire akiuga ngweterera mwathani rigitani matiaremwo agwa matiaremwo gweterera mwathani mutumia ucio ndahikikire heka ici wonaga twina cio ati kaundu kanini na ni wirire mwathani no ambeirie kuhikikika mutumia ucio etereire miaka 12 na tondu Ngai niho abangite kuhona gwake gugukira gutiakirire wingie miaka 13 miaka 12 gukinya Ngai akimuhe ugurio wa mwanya na akimuhe meciria mangi ati ingithie njeme gutie nguo ya Jesu ni mothe ni mathira heka ndenge ningi baruthi itumaga nginya njigwe ndi mundu mukene muthenya wa umuthi njamba iho ikarite karia-ini ga ciro yamu miaka 38 kande no ni aikarire hau yetereire tondu ndangiakihotire nginya gukira uguo mai mau njugwo agakora njamba andu ni mahiukire ungi akehika ni mundu wina mituki kumukira akehika akarika hau ndo maudisha na mundu ucio tondu Jesu wakari ndahotire kwamba kumukorana na mbiri kumuhe thina wake na tare blame ni mai makaujugwo ngakora mundu mbere yakwa uria tuonaga Ngai yoka no turenda kumuhe ciego ationa yakinyire uguo uramwira he ndawa handu ahonia no kire ni gitumi giake gia guka ri okire niwe tondu ni akuonete thina uria winaguo ithuĩ ri Ngai ni aroka ni tondu wa mathina maria turagerera no ithuĩ turenda kumuhe itumi na kumuhe mikana
Itiguo. Kumahana wajeria ni ugwika ndwekire. Yes, na kumuhe mikana. Ngai ni ari mahinda make. Ngai ni aheo ihinda riake. Ngai mundu negenaga. Yes. Bali njoe kibali na njira iriku. Ndiretwara na njira iriku na ndigithiaga. Ndirora kibali atia. Na mwene gutembea. Mwene gutembea no arakwira. Agakwira oya kibali giaku witwa. Na kade yo yetereire miaka 30 naki. No wa 39 ni ndwakinyire. Tondu Ngai nake abangite kiama giake gigoka miaka 30 nena yathira. Na kiandike kuhikia kavarothi ni twendete gutonga muno, ni twendete gukorwo na kanyamu na ti uru tondu kanyamu niko gakorwo ke maguta ma ngoro no na varothi no Ngai arakwira njeterere ndoka kau kanyamu na reke ngwire Ngai no akurivacire miaka andu macuthiriria sura marona wika guka kamsakuru fulani nitiguo marona ni kamsakuru fulani no Ngai agucokia miaka iyo ameoreri vathi nona wikorage wina miaka 50 no Ngai araiga ni 40 Ngai araiga ni 40 tondu no emuheani nginya miaka reke ngwire ndaneka testimony nyingi no ni hari testimony ino yaku na he testimony ingi ndirarona haha ya muthuri ndekire story muthuri weno wahonirie murimu wa cukari exactly muthuri ucio nake ni ahonire murimu wa cukari hallelujah ndari murwaru ni ahoire nae no ahoire yes that was the most important thing yes. wa hindio yeah. tondu akorwo hari ndurira neka interview cionio na ngaigua tanyitithanio na inyo na njira ya mwanya niwe na muthuri ucio niwe ndire maha nigetha ngwireta gwatia uyu ndarehete akigwo nake ni ahonire murimu wa cukari netikitie tu no tutu kaburimu wa cukari ni gatu no ka demonic kanyamu ungehota kunina na ihenya muno bata ni wimenye twirete gwatia o tugithianga na mbere na ikaraka hurira tugara eta Pastor Keja okay Pastor Keja no haria banana twaririe nake akihena rugano rwa makiria ndu muno no ria ahoneire kiroto-ini Ngai amuhoneirie kiroto-ini Ngai ni mwihokeku ukihonio ugiukira nduri murwaru Ngai ni mwihokeku tondu varothi wa thayo uyu arenda tu kuonania we wonanie wihokeku wake hari we macio mangi mothe agwikire no ndu ucio niguo waremire andu aingi varothi tondu undu ucio ri taru ri nyonaga ringi ukona muhunjia arwarire akarwara na ni mundu wa gutheremia ndeto eno agakinyirira nginya ni gukua na agakua ena mathina na agakua ena biru cia thibitari mandira kwira varothi mwihoki Ngai na ciugo cia Ngai korwo ci muoyo mwihoki Ngai mundu witaga Ngai ndangigutiganiria tondu Ngai akonfirmaga ciugo ciake na mawiko kwoguo we uroragirwo ni murimu hau wina gathina tondu ariri uria wothe ukayagira ritwa ria Ngai ni akamuhonokia na ndona mundu gwitagwo Pastor Peter Dirango ona kino ndamurehete thiini wa channel eno na akiheana uhoro mwega muno makiria uhoro ngina gwa makiria na gituma nyende Ngai ona makiria ni gukwira undu umwe testimony ici ri akorwo he mundu ibuildaga ni haha riu irokira source ni ni build kaga ni guci ni ngurite muno nikio ndu ingi monaga ngika maundu iteko makaite gutigira ukona ndambia project ite ya hiramu andu ngi njuri bũrũri ni kurika amera hora takiri ndirarikia mwaki atakiri ni Ngai gaganjarĩria ikaingi ngari Ngai mutira kunjarĩria kaingi niki umuhoya ni ekuheana na ici twambĩrĩria mwaka wa Virginia next week na kwĩra ũcio ũgũthiĩta kubucia ũgũthiĩta mwaki wa nyeki-inĩ wĩna wĩtĩkio ni sawa unasongeza milima unaiambia tumbukia kwa bahari yaria mo turabatara wĩtĩkio turabatara grace ya Ngai na favor niguo icio ni cito toragia exactly ndikuga ni kwĩyũmia tondu asa ti kwĩyũmia ona gikorwo Sir James aratwira ati tuturagio ni kwĩyũmia ri ti kwĩyũmia aga kwĩyũmia ri ni godi ya gidi ci tondu ndaneyũmia ngekora werũ-inĩ niguo so thank you so much tutike ndamenya thimu yakwa ndina mwaki mũno na ndigani onega power bank na charger ici cia type C ni iratutanga muno cia charger itari cia smartphone ri tuhanite andu a iPhone murathia handu mugatukirirwo thimu egahora so nimeguka magithania ciro kuja tukirigiriria na mwanake tondu akiri na horo si ndio hapa keti hapa na Ciro ni mundu Ciro no watumire baba wao arathurira thi icio tondu no watwaritwo thibitari uguo korwo Ciro ndanwarire ri baba wao ndangiarathirwo so mambo poa unaitwa nani
Joan Wanjiru Ritho. Rudia tena. Joan Wanjiru Ritho. Joan Wanjiru Ritho. Uko class? Niko class 1. Class 1. Na vile uko active. Ungetaka kuambia watazamaji wa Farodhi wa Thayo TV aje? Wasubscribe. Wow. Kwa hivyo mmeambiwa, enda hapo chini, make sure umesubscribe kama venye Shiro amesema. Shiro, si umeniambia unafungua YouTube channel? Utakuwa unajiita nani? Joan Wanjiru Ritho. Joan Wanjiru Ritho. Unafungua YouTube channel lini? Sijui. Sikanya nitafungua. Uko sure? Si nitakufungulia? Sawa. Nitakufungulia. Sawa. Nitakufungulia. Nitaangalia kuna zile YouTube za watoto. Ziko na kasheria kadogo. Sasa nitaenda kuangalia ndio nikufungulie YouTube channel. Itaitwa Joan. Nitakuwa nawaambia wakue wanaomba Mungu. Juu Mungu ni Mungu mzuri. Na ukimwomba atakufungulia milango. Atakufungulia milango. Okay. Ungetaka kuwaombea? Ungetaka kuwaombea? Omba. Mungu, nimekuja mbele zako, nataka kusema ni asante. Nataka kusema ni asante juu ya hii siku. Ya siku ilikuanga mzuri, haikuanga mbaya. Naombea hao watu wenye wako hapa. Na naomba hao watu wa subscribe na natuambia sisi wote. Naomba kila mtu akikula ukafa na chakula na damu ya Yesu Kristo, na hata ikiwa usiku watu enda kalale ukave watu na damu yako ya Yesu Kristo, pia hata nje na ndani, na Mungu tutakusifu na tukuamini. Amen. Amen. Wow. Na sasa nikuulize, kwa channel yako utakuwa unatupea story gani? Nitaka nawapea story za Mungu. Story za Mungu? Wow. Nani makofi. Atina nini? Nasomea Bible. Unasomea Bible? Unajua verse moja? Hebu tuambie verse yenye unajua. Najua ya Adam and Eve. Mom, iko wapi Bible? Wow, thank you so much. Iko wapi Bible? Basi, mama jibu swali, iko wapi Bible? Anyway, sawa. Nitasomea kwa channel yangu. Wow, wewe ni mjanja. Kwa hivyo tungojea channel yako ndio tujue nini vitu mingi kuhusu Bible. Sasa asante sana. So tukimalizia utawaambiaje? Goodbye, see you next time. Alright, asante sana. So Manuel kuja. Alright, Manu. Yes. Ni aje? Poa. Uko fiti? Ati wewe ndio una represent mtaa? Alafu inakuaje? Kosa. So tusalimie Manu, kuna story tulipewa na baba kuhusu maisha yako. Na nafikiri ningependa kabla hao wengine wakuje, si baba akue hapo, dada enda pale, ndio Manu atuambie what was happening. Maybe unaweza muuliza maswali kadhaa kuhusiana na hiyo story yake. Unaweza tupea introduction. Dada, unaweza tupea introduction? Kwire ne kigethi na mbere na muturire wake. Eroreri Farodhi wa Thayo TV. Nĩ ndacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa inyuĩ. Mwanake ũyũ rĩ, nĩwe ndaheanire ũhoro wake mahinda marĩa akoretwo na mathĩna ma kũatakwo nĩ demons. Nĩ athumbũragwo mũno nĩcio, na nĩ ndakenaga bado tondũ kũrĩ ona maũndũ mangĩ namo atũteithagia namo, tondũ hĩndĩ ĩyo onaga thĩ igĩrĩ. Nĩ onaga kũrĩa kwa kĩrĩa kwa thamaki-inĩ ũcio wa nduma, na no onaga kwa Ngai. Rĩu nĩ athiaga agĩtũheaga ũhoro agatu update ũrĩa kũrathiĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ ona thutha wa kũrĩkia kũhoya mahoya,
o uria ndamwira ni kuri hinya thiini wa mahoya mwanake uyu ni atwikire delivered ona thutha wa kumutwara handu ari kwa deliverance na gukirema tondu no acokire kurumira after deliverance no acokire kurumirirwo ni daimono icio no Ngai ni atuheire uteithio wari munene muno tondu ni twahotire kuhoya mahoya na agitwika delivered kwoguo riu uguo muramuona eroreri is a free guy mundu onake wendete Ngai tondu ona ta nyimbo ni atucaragiria nyimbo guku cia gukigoca Ngai no athikagiriria kihunjia aria angi magithikiriria so ni mwanake wendete Ngai ni tondu wa kuria amurutire amurutire kundu kwari kuriku muno na tutiari no menyo tondu oigaga ni kiarona kana ni kiaraigua uyu onaga daimono icio demons tondu barothi nuona gatiga njikarire gatiga kuria twaikaraga ri kari murango-ini barothi ndoyagwo guo cianjoyaga guo ikihituka na ciaingira ikamutharikira riu ri ciarikia kumutharikira after gucikoma na ciathie ri ni atigagwo agitwira ciuma ciganona cikunikanagira aturagia I wish korwo ni muonaga uria ciaunikangaga ikiura kuria murango-ini riu ni atuheaga uhoro ucio wiciria kiundu kiu kiamumire nako barothi kiundu kiu ri no arata no njugire ni arata okay so Emmanuel shika hiyo microphone so unajua kuongea Kikuyu unajua Kikuyu hata kidogo unasikia lakini huwezi ongea so hebu salimia watu waambie unaitwa Emmanuel nani na uliendaje ama ulisikia nini na hiyo story ilianza aje naitwa Brian Mwita Ritho ama Emmanuel na hiyo kwa nini uko na majina mbili za Kiingereza ama hata uko sure okay unajua nimesikia Brian so Ritho ama Emmanuel Emmanuel nilipewa na Mungu ulipewa na Mungu okay so ulikuwa unaenda through nini wakati huo ulianza aje ama hiyo shinda ilitokea wapi kwa birthday nilienda birthday tuka celebrate ikaisha tukapoa snacks ya rafiki tena aunti yake akaanza kuniongelesha ikaenda hivyo nikaanza kuona tu vitu tu hivyo najaribu kuexplainia dadia aelewi kitu anashinda kenye nasema nice. So hiyo story yote ilitoka kwa birthday na unajua ni vizuri tuambie kwa sababu kuna watoto labda wanaenda birthday na hawajui zile vitu wanakula zinatoka wapi ama shida kama hizo so after kukula ndio hizo shida zilianza so ulikuwa unaona nini nilikuwa naona tu vitu zinatokea mbele yangu naanza kuongeleshwa najaribu kukataa so zikikukuta zinakuambiaje zinaniambia zinajiintroduce zinaanza kuniambia kenye ndafanya hivyo so sasa uligundua aje kuna shida mahali unajua kuna vile unaweza kuwa unapitia shida fulani ukuja kurealize hii si kitu ya kawaida nilianza tu kuona tu vitu zinaanza kutetemeka nikiangalia naona watu wamenitokea wamenisurround na visu na mkono zao zimejaa damu kuna wakati dadi alisema ulikuwa ulisikia umeitwa usiku sijui saa 9 unaenda shule nani alikuita na uliona nini niliona tu nilikilia amevaa nguo za black ameshikilia mti hapo alafu anaanza kuniita alikuwa anakuita nani alikuwa anasema Mwita kuja nikakimbia nikaenda kwa bedroom nikajaribu kuomba lakini sikuwa najua kuomba wewe ulikuwa unafikiria unaitwa uende shule ulikuwa unafikiria ni dadi anakuita so after ukakimbia kuomba uliambia dad immediately ama ulifanyaje sikumwambia kwanza ni mama tu ndiye alikam akaniangalia akaona siko sawa akaona nimestuka kaanza kuniuliza nini najaribu kumexplainia elewi so walikutatiza kwa muda gani
Kitu kama 4 years. 4 good years. 4 years. Na sasa kuna vitu walikuwa wanakuitisha unakataa kupeleka. Kama walikuwa wananiitisha pesa. Vitu kama pesa. Manguo. Umewahi kuwa tempted kuchukua nguo za mtu mmoja wenu kama dada, mama, nani? Labda tu pesa. Kuna mahali dadi alisema uliingia kwa bedroom ukatoa pesa. Uliingiaje? Kupenetrate kwa mlango. Kupenetrate aje? Niliingia tu, sijui venye nilifanya, nikaingia kwa mlango nikatokea the other side. Kama mlango imefungwa? Ulikuwa umepewa hiyo nguvu? Ukaenda ukazichukua na ukarudi? Ukawapelekea? Okay. So ulikuwa kwa birthday, kulikuwa na watoto kama wangapi? Kama 10. So huyuko sure kama wengine pia waliingizwa, kwa sababu kama mlikuwa mnakula chakula the same, ni kumaanisha pia wao waliingia? Wow, okay. So wakati ulikuwa unapitia hayo mambo magumu, umewahi fika wakati wakakwambia wanataka kuchukua mmoja wa watoto wenu? Na watoto wenye mlikuwa nao shule? Labda hao. Okay. So ulikuwa unaweza kulala usiku? Walikuwa wanakuja usiku kukutafuta? Ama ulikuwa unawajoin aje? Walikuwa nakaa usiku. Alafu naona spirit imetoka. Nikiangalia naona mwili yangu bado iko hapo kwa kitanda, nenda nao. Mwili kwa kitanda lakini ushaenda. Kuna mahali dadi alisema ulikuwa na keti hivi, mko na yeye hapo kwa kiti lakini ulishaenda kitambo. Na kuna mahali alisema ulichukuliwa ukarushwa karibu uongeshwe ukuta. Juu nilikuwa nimekataa kufanya kenye walikuwa nataka. Walikuwa wanataka kufanya nini? Walikuwa nataka niende nikamnyonge. Ukanyonge baba? Nikakataa. Akanichukua akanirusha. Baba alijuaje? Baba alijuaje? Baba alijua washakupea sana? Nilimwambia. Okay. So after hiyo story yote, in those 4 years, ulikuwa unaweza kusoma kwa ile kutulia ukisoma? Hata nikiwa shule sikonga na concentrate. Nikifail chana nichapa. Na kwa nyumba ulikuwa unakaa aje? Wakati kuna watoto wengine kwa nyumba ama sister zako, ulikuwa unaweza kukaa aje? Nilikuwa nakasirika tu haraka, natoka na naenda. Kuna aina za minyama ulikuwa unaona kwa nyumba unajua hii haijakuja tu bure? Nilikuwa naona owl, naona paka, mbuzi, na nyoka. Kwa nyumba? Na ni wewe peke yako unawaona tu? Wengine hawaoni? So wakikuja ulikuwa unafanya nini? Wakikuja au wanyama ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa naanza tu kutingika mimi mwenyewe. Ndio unajua wamekuja juu yako. So during that time ungeweza kuachwa kwa nyumba ukiwa peke yako ama ulikuwa unasikia uoga? Sikonga naweza kuachwa kwa nyumba peke yangu. Okay. So nafikiri wazazi mmesikia. I would discourage you kuruhusu watoto wako kuenda kwa birthday. Wacha mtoto wako wafanyie birthday kwa nyumba. Sio lazima aruhusu watoto wengine wakuja kwa nyumba, because that is the biggest problem yenye ilipata huyu kijana anaitwa Emmanuel, kwa sababu kama sio hiyo birthday hangeweza kuingia. So Emmanuel uliingia ukiwa mtoto sana. Kama saizi naona bado wewe ni mdogo. Ulikuwa na miaka ngapi by the way? Ilikuwa ni 11. 11, sasa uko 15. So we are talking of kind of 3 years back, about 4 years. So during that time, wakati wangekupata kwa nyumba, what was the first thing to do? Ukisha realize kuna mambo haiendelei vizuri, juu lazima watabeba spirit yako. Ilikuwa tu na scream. So after ku scream, alafu naanza kuperform vitu abnormal. Zile signs zao na nini? Wamewahi kukupea assignment kama uende kwa barabara, ukipewa assignment unaenda? Unaangusha magari? Naangusha magari. Hiyo mtu akikufa, hiyo ni nini? Anakureward. Huo ni kama promotion. So ulijuaje umetoka? Kwa sababu kuna zile vitu ulikuwa unaona wakati ulikuwa huko
ulijuaje ushatoka kwa hiyo kingdom? Ilikongana tu vitu nika spirits zinatoka tu kwa kwa mwili yangu zikienda zikitoroka. Oh, that's when you realized that you're now delivered. Dada niambia mlikuwa na wakati wa kuomba sana. Hata yeye alikuwa na kuombea sana. Mnaomba kila mtu kwa hii nyumba wakati hizo vitu zina happen. Wakishaomba ulikuwa unaona nini? Wakishamaliza kuomba ulikuwa unaona nini? Nilikuwa naona tu moto. Na ulikuwa unaziona zikitoroka? Zingine hata zikichomeka. Mwaika kwa nyumba ukaziona ndio hizi saa zinakuja mko familia yote na wao hawaoni? Hadi zilikuwa zinakuja kwa dirisha. Zinaingia. So unaziona vizuri? Wow, okay. Gwihoka mwirore rino igwa horo wigi mundu gwetwo Emmanuel na nĩ horo mũritũ mũno makĩria atĩ aingĩririo maũndũ-inĩ macio aingĩrire maũndũ-inĩ macio ku birthday, so pole sana. Anyway, thank you. Tutikwenda gũkĩria hau nĩ ũndũ wa mathaa. Acio angĩ ndiũ kũrĩa mathire. Meguaya. That's okay. All right, sawa. So thank you so much. Bwana Ritho turekererie nawe. Kĩo kĩa mũico. Harĩ niĩ. Niĩ kiugo kĩa mũico rĩ, kĩrĩa ingĩra erori a Barũthi wa Thayũ TV rĩ, nĩ mehoke Ngai we wiki na makaririkana kũmwĩta mahinda mothe, tondũ Ngai araiga present hingo ciothe, na Ngai rĩ ndahana andũ marutaga wĩra 8 hours, after 8 hours makaimĩra. No Ngai wĩra wake arutaga 24/7. Koguo hĩndĩ yothe ũngĩmũbatara, he is present. Na eho nĩgetha aigue aigue kĩrĩro na mũcayo waku, na nĩgetha oke eke atĩ akũhonokie mathĩna-inĩ. Tondũ Ngai ũyũ rĩ, tũrerwo etagwo mũtheremia mũkĩa, tondũ arutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ na akamũikarĩria gĩtĩ-inĩ makarĩanĩra na nene, na ciugo ciake ciĩ muoyo, na itũire ciĩ muoyo, na igũtũra ciĩ muoyo. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tweheraga, no wona twacuhia mwĩhoko witũ he Ngai gania, tondũ tũrerwo arĩa mathanganagia rĩ, mana makũmbĩ ma iria inene marĩa mahũragwo nĩ huho, makahũrwo nginya ũkona maĩ menjire mahiga. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ Barũthi rĩ ingiuga rĩ, no tũikare tũtĩĩte Ngai, na Ngai ũyũ rĩ tũtikamũringithanie na kĩrĩa na mĩhianano, tondũ tũikare ta mũthuri wĩho gwĩtwo Danieli. We nĩ aregire kũhoya mĩhianano, tondũ nĩ atuĩte itua na ngoro yake egũtũra hoyaga Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Na he karwĩmbo ingĩhutia tu kĩbungoro kĩmwe, ririkana Danieli ũrĩa wa tene, we nĩ aregire kuoya mĩhianano, tondũ nĩ atuĩte itua na ngoro yake egũtũra hoyaga Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nĩ kaba kũmenwo nĩ andũ othe, na gwakinya gĩkuũ wĩtĩkĩre gũkua gũkĩra gwĩtukania na maũndũ ma thĩ. Atĩ Danieli atũrire ehokete Ngai, akiuga we ndekũhoya mĩhianano, nĩ kaba angĩkua thire biũ handũ ha kũhoya mĩhianano, akiuga we gũtũra hoyaga Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, tondũ Ngai ũcio rĩ nĩwe ũteithio wake. Nginya ona Daudi we aigire ũteithio wake umanaga na kwĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtanye ũteithio witũ umane na kwĩ Ngai, nĩ tũtige gwĩtukania na maũndũ. Andũ nĩ matige kũhenio na tũtonga. Ũtonga wa Ngai nĩguo wa ma. Ũtonga ũyũ wa ngoma ũthiraga na ũgathiranĩra nawe. Ũngĩaga gũcenjia mwenendo, we ũgũthiranĩra na ũtonga ũcio. Reke njĩre nginya hunjia, twĩhoke Ngai ũcio wa tene na tene. Ũcio nĩwe ũgũtwakĩra kĩgongona, ũcio nĩwe ũgũtũma tũtonge twamwĩhoka. Tondũ rĩrĩ wona wehoka Ngai, ona ciugo iria ciriumaga thĩinĩ waku nĩ ciugo cia ũngai. Kĩhunjio ũrĩhunjagia nĩ ciugo cia ũngai. Ritho aikarĩte harĩa akaigua mũhunjia wakwa ndekũinũka atarĩ kanyamu, kwaya gũkorwo ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa nyũmba, na nĩ atũhe ũhoro mwega. Niĩ ngaruta ciringi yakwa ngamũikĩria, ũrĩa ũngĩ akaruta yake akamũikĩria. Nĩ tũtige gwĩtia andũ ori. Mũndũ wothe ũnyitaga ũhoro wa Ngai
kuna ategũthangania agatheremia injiri ĩyo ĩgakinyĩrĩra mũthĩni ũthĩnĩte nĩ tondũ wa injiri, you be rewarded. Ngai ena kĩrĩa, Ngai ena iheo cianyu. Wĩra wa Ngai ti wa tũhũ, tondũ korwo nĩ wa tũhũ rĩ, kũrĩa tũkinyĩtie tũtingĩkinyĩte. Rĩu nĩ tũikare twĩhokete Ngai na tũtige kũrĩhia wĩra wa Ngai, tondũ arauga tũhetwo tũhũ na ithuĩ tũheane tũhũ. We wenda gwakĩrwo kĩgongona, aria na Ngai, nĩ ekũhutia ngoro cia andũ. Nĩwe ũcenjagia ngoro cia andũ na agagũkinyia kũrĩa we ũrenda gũthiĩ. Kũrĩa ũrenda gũthiĩ, ta ũrĩa barũthi wa thayũ. Barũthi ndũkamake, ndaiguĩra ũkiuga ndũrĩ nyũmba yaku. Kũrĩa ũgũkinyio we ũkũmaka ta metha, tondũ ũrĩkire ũguo ũgatheka wĩika. Ũikarĩte mansionate, nyũmba kari, ngari ũkũgĩa na ngari. Barũthi wĩnyitĩrĩre Jehova. Kwa Jehova tũrerwo kwĩna indo ciothe, thahabu na betha nĩ ciake, motonga mothe ma thĩ nĩ make. Ũtonga ũtakaimwo thutha nĩ kĩeha na maithori. Barũthi ũgakiraga ũguo, ũkera andũ, let me tell you people, there is God in heaven. Na nĩ ngwenda mũmenye ũguo na mũnyite ũguo. Niĩ Ngai wa muoyo agwĩke wega barũthi. Ndakena nĩ tondũ wa mũthenya mwega ũyũ twatinda wega, na nĩ ngwenda tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake, ona nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũhe haha, tondũ ona mũndũ no aime haha no ũgwe hau ũkue, nĩ tiguo. Koguo nĩ atũnyitĩrĩra nginya twarĩkia show ĩno. Na ngwenda ũtanahoya rĩ, nĩ ngwenda caution aciari ũhoro wĩgiĩ gwĩtĩkĩragia ciana ciume na nja ciũke ciĩke birthday, kana mwana waku oimagare agĩke birthday na kũu, kana agacerere mũrata we na birthday, tondũ tũigua mwana ũyũ kĩrĩa gĩtũma twĩkĩre section kau hau, no nginya tũngĩagekĩra nĩgetha tũcaution aciari. Tũbirthday tũu rĩ, tũkoragwo na magongona maingĩ, na igongona ũrĩa othe ũrathiĩ rĩthuthurie, tondũ igongona rĩkoragwo rĩrĩ na kĩrĩa kĩrarongorerio. Nĩ aciari no ndamĩrĩrie atĩrĩrĩ, makorwo on lookout hĩndĩ ĩrĩa ciana icio ciao irathiĩ birthday. Ũngĩona ndendaga kũmenya birthday yathio kũ, na nĩ hau, tondũ mahoya manangaga magongona mothe ma ngoma. Ona mwana waku no akinye mũrango-inĩ kũu arathiĩ birthday, acokithio erwo hapana, we hapana, tondũ nĩ waririe na Ngai, tondũ nĩ ũvingire maũndũ mothe moru, na tondũ birthday ĩyo yuma na ũcaitani rĩ, mwana waku ũgakora nĩ aingatwo. Rĩu aciari nĩ ingĩenda mũrore na kĩrĩa, mũrore wega hĩndĩ ĩrĩa mwana akwĩra nĩ arathiĩ birthday rĩ, ĩtekera ũmenye athiĩ birthday kũ, na ũrũgame na ihoya wĩre Jehova, tondũ nĩ kwaumagarwo icio birthday ciathio. Niĩ nĩ ndavinga ũcaitani wothe ũngĩkorwo wĩ birthday-inĩ ĩrĩkũ, na Ngai nĩ egwĩka ũguo. Tũhoe. Emmanuel, kuja. Tunataka kwenda mbele za Bwana, tunataka kumrudishia shukrani. Jehova kĩgongona kĩrĩ muoyo, tuoka mbere yaku nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩtĩe tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Jehova we nĩwe ũmbĩte thĩ na igũrũ, ona ũgatũmba twĩ wĩra wa moko maku. Tũrenda kuga nĩ thengio Jehova nĩ tondũ nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ. Na rĩu Ngai witũ mehia mothe maitũ, Jehova nĩ twamahera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai witũ, we no ũngĩhota gũtũma mĩtũrĩre itũ yenderee, na tũtikinyĩte haha nĩ tondũ wa irio kana kĩrĩa gĩothe tũnyuĩte. Tũkinyĩtio haha nĩ wega waku. Nĩ ndagoca rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ wa platform ĩno ya barũthi wa thayũ. Nĩ ndahoya Ngai wakwa ona nĩ tondũ wa barũthi we mwenyewe. Jehova Ngai wakwa, cũthĩrĩria wone barũthi ũrĩa atũrĩte erutanĩirie mawĩra-inĩ maku, akerutanĩria na ngoro ĩmwe Mwathani gũkũrutĩra wĩra. Cũthĩrĩria mũthamaki, ciugo ciaku nĩ irahinga, iria ciugaga atĩ ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ ũkamũikarĩria gĩtĩ-inĩ arĩanĩre na nene. Tũrĩaira a wĩra ũcio Mwathani nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũrarutĩire barũthi ũrarutĩire Ahira Mwathani, ona ũrĩa ũngĩ ũrorete kũrutĩra Virginia Ngai. Tũrenda gũkwambararia na tũgũtĩe tondũ wĩ Ngai wa irĩkanĩro, na irĩkanĩro ciaku ititĩraga Mwathani. Andũ manatĩria irĩko, no we ndũhana ũguo Ngai, na nĩkĩo Mwathani twĩ haha nĩgetha tũgoce na twambararie rĩtwa rĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa barũthi wa thayũ na mawĩra marĩa mothe Ngai witũ arũgamagĩrĩra makĩrutwo nĩ andũ na akamahũra thaĩri Ngai, atĩ nĩma ũcio ũira nĩ warutwo nĩ tondũ wa mawĩko ma Ngai.
turakwambararia na tugagutia Ngai ona ni tondu ihinda riri twekora twigikaro-ini giki Ngai hindi ino tureka show ino Mwathani no akorwo wi hamwe na ithui ni tondu ona ihinda riri mundu no aimethe na thie Ngai no tondu Ngai itu no atumenyerera na watukinyaniria ihinda ria kurikiriria show ino turenda gucokia ngatho cia mwanya ni tondu we wi Ngai turakwambararia na tugagutia tondu we ni tugutuite mwihoko witu ni tukwihokete muno Mwathani ni tondu wa kuria guothe ututwarite na riu we kigongona kiri muoyo ni turenda kurugamia ihoya Mwathani ni tondu wa bururi uyu witu Ngai Mwathani ni ndahoya utunyitirire ni tondu kwi maroho ma ufisadi mokire guku maria makoretwo makihotomia bururi Ngai na toria uturaga muoyo Ngai witu twananga maroho maya mothe na kumathiriria marima manduma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu we Ngai wa kigongona tururite mwaka wa ithurano Ngai na turaigwa ithurano Mwathani Ngai witu tukaguoyoha ngoro citu Mwathani ni tondu wa maiko maria mekirwo mwaka wa 2007 Ngai cuthiriria we muriithi mwega kwi andu macuthagiriria nguraro iria ikoragwo miri-ini yao Mwathani Ngai witu makaigwa koinaina cuthiriria muthamaki wa thamaki marona ati ithurano ciagwetwo makaigwa ironda tari cumbe iraitiririo toria Ngai witu we uhingagiria andu aku matanya ma ngoro ciao twahoya tuhinyirie matanya ma ngoro citu ihinda riri turorete ithurano-ini Mwathani twaregana na uitangiki wa thakame Ngai witu twaregana na ikuo cia hinahi twaregana ona andu kurutururwo migunda yao cuthiriria angi monaga ng'ombe ciao igikamwo ni andu makona migunda yao igikamwo ni andu Ngai witu ngoro ciao ikainama twahoya tondu ni uthurite mutongoria Ngai tondu mutongoria imanaga na iguru na kuri we Jehova muthamaki ndukana tugerie rugendo ta ruu ringi Ngai turugamirire no tutetere tondu ithuĩ turi andu aria makwihokete Mwathani riu Ngai witu no turarugamia ihoya tondu kuma hindi ya show ino ya baruthi wa thayo andu aingi ni matumanite mahoya Ngai wakwa Ngai ndukanetekere gugakinya muthenya umwe Ngai ati tuinamie mothio maitu Ngai witu tukihoya ni andu acio ukarega kuringa ciama na moriru tondu witagwo muringi wa ciama nigetha andu aya othe we Ngai uturaga tene na tene magwitikie maige ni kuri Ngai matu-ini Jehova we koguo ni tondu wogoci wa ritwa riaku ithuĩ ni tukugia na hinya wa gukwambararia na gugutiaga mahinda mothe Jehova ni tuonete mawiko maku uria wikaga ni tuonaga ugika maundu manene ni tuonaga ugicenjia miturire ya andu na nikio turakugoca na tugakwambararia mahinda maya turorete gutigana Jehova ndahoya Ngai wakwa ati ni ugucokia baruthi oro kuria ekumite eguthie na ngari ithondeketwo na moko ma andu Ngai twamuhoera kiria kugitirwo ni we Jehova twaregana na maroho mothe ma accident twamakomithia na kumathiriria marima ma nduma twakabithia ngari ya baruthi na thakame ya Jesu Kristo ona ngari icio ingi cigukorwo ikigerera bara-ini ona cio twacikunikiria na thakame ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki twatigana miri no ti ngoro na mahinda mangi tungikana cemania na baruthi no tukagoca ritwa riaku twakwambararia na twagutia na ni tondu wa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen and amen gwendo heane namba yaku ya thimu nigwite ndo tukuheana namba yaku ya thimu na mundu angienda kwaria na mutumia waku ngwiciria namba yo ni njiganu onake ni kuheana yake hena muthuri ha wena YouTube ndio pale kuna YouTube channel wow unaitwa nani Instagram Cog ya CINSTRAG kwa hivyo Instagram ni kawaida Instagram hiyo Cog ni COG Instagram Cog oh my god okay sijaisikia ni kali hiyo nayo sijasikia na hata nitafuta saa hii Instagram Cog unawekanga nini huko acha kuna mahali aya utatumia link leo nie baruthi wa thayo ri kanjiria Ngai wa muoyo agwike maundu ma utui na thie na mbere na gutheremia ino baruthi wa thayo TV ithie kundu kuraya nigetha Ngai witu ri eke maundu ma utui nijo next time tugiuka ri ona ni ngagwita tondu ni ndirathondeka handu hegega na studio kegega tungihota gukorwo nijo nige kurika ica ikuhi na studio tungihota gukorwo tukiaria maundu kahora utai na ihenya kuhika mundu na handu hathondeke wega ini handu nguigirira gitita kiu ni njui ukorwo ikarira ukahorera ni njui hindi yo niguo ngakorwo
tũngĩka show ĩyo ya part 2 Yes. ya ũhoro ũyũ tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũnene ndĩraigua nĩ wa mĩaka igana nĩguo ngakorwo no njũke gwĩka part 2 na niĩ barũthi reke njuge nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ waku tondũ rĩu rĩ no ũguo kuonana na gwĩka show ĩyo nĩ ũtũmĩte nyende Ngai mũno makĩria na nĩ menyekete mũno makĩria na nĩ ngwĩciria ona rĩu ngũthiĩ na mbere ningĩ kũmenyekana mũno makĩria. Yes. Tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 810 354 na tondũ nditindaga rĩngĩ mũciĩ kaingĩ rĩ ũyũ no aheane yake ĩrĩa angĩkinyĩrĩka nayo. Nĩjũĩ atumia nĩ megwetereire ũguo. Yes. No nĩguo ndaga ũhoro ũcio ume nawe. Yes. Kũhũrĩrwo thimũ mũno uge mũraheanire nĩguo mũrahũrwo mũno. So nĩ aheane namba yake. Haya. Niĩ barũthi wa thayũ ndacokia ngatho nĩ gũkuona na gũkũmeet. Ndĩrarĩ mũndũ mwega. Ndĩracokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa kahinda gaka twa spend nawe. Ndĩracokeria Ngai ngatho. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 95 57 54 0723 95 57 54. That is Mrs. Ritho. Thank you nĩ gũkũmeet.